Muthee Kiengei nĩ mokanĩrĩire na Muthoni wa Kĩrumba on Facebook thutha wa Muthoni wa Kĩrumba kũrekereria ka video akĩ dance. Video ĩrĩa ĩrekondetwo nĩ Kĩhenjo. Muthoni wa Kĩrumba akiuga atĩ real is rare and fake is everywhere. Na kĩrĩa gĩataha Muthee Kiengei nĩ iratũ iria wa Kĩrumba egwĩkĩrĩte. You may know them as Crocs. You can see here the pink Crocs. No Muthee Kiengei arauga atĩ ona cingĩthakario atĩa, ciĩtagwo maflota. It doesn't matter how they look, how good they look. Na Kiengei ndaracitambũra, na ũũ nĩguo era wa Kĩrumba atĩ maratũ mau ona ũngĩkĩra kanyororo metagwo floater kana macandũ kana mathondwe. Na Muthoni wa Kĩrumba of course saw this and she was not going to let it slide. She has clapped back at Muthee Kiengei akĩmwĩra atĩ atige ũrimũ. She said, "Muthee Kiengei wa Watoria, tigaga ũrimũ." No mafans mũthenya wa ũmũthĩ magwa mwena wa Muthee Kiengei, maretĩkanĩria na Muthee Kiengei makiuga iratũ icio nĩguo ciĩtagwo maflota kana mathondwe kana ona macandũ. No Wakĩrumba nĩ etetera akĩmera atĩ wako na ushamba nĩo matoĩ iratũ icio ciĩtagwo Crocs. And do not forget, subscribe for the latest Kikuyu celebrity news.